murutira wa wira wa mwarimu ona makiria. Uguo haha niho turaikara na Madam Jacinta Ndegwa kuma gwa kiama kia arimu atumia bururi-ini nikio gitagwo Kewota. Nitugukorwo na ndereti na no nyende mwiroreri unayo nyitanire na ithu ndereti-ini iyo. Ndungiaga kiuria kimwe kana igiri ona mawoni ugituma kwitukira namba itu ya SMS ira ni 22488. Joki Wachege niwe mutauri wa ruthiomi rwa cieko onake turi onake goko studio. No mbere ndaya mwiroreri tukuharirie inoro tha ithatu. Mwaraho guthukangia irathi na cioro cia cukuru na kuraga andu 238. They must move. It is not an option, it's mandatory. And we are giving them this afternoon. If they don't move by 6 p.m., we are going to start moving them downstream by force and take them to safe places. Aikari 200 aroiro Kijabi gwathwo mathame umuthi matana hofanirio ni mwaraho. This year's World Asthma Day, our emphasis is on knowledge to the patients. We like to encourage the patient to get to know how to use the inhalers on the correct technique and to continue seeking more information. Na muingi guthomithio uria mangikura na dalili cia murimu wa asthma o gatene. Jitago Kamau Kang'ethe na maya ni mohoro ma inoro tha ithatu. Arutwo makiria ma 600,000 matingihota gucoka cukuru kuona cukuru ciao ni cianangitwo ni muiyuro ona cioro ikarahirwo. Gukinyeria riu muigana wa aria makuite kumana na muiyuro wa mbura nene iria rathie na mbere na kura guku bururi-ini ukinyete andu 238. Wangari Maria wa Muigana no ratuhingurira mohoro ma inoro tha ithatu. Kuma riria muiyuro wambiriirie andu 238 nio makuite na uiganaria 78 magatigwo na nguraro angi 75 matiramenyeka kuria mari. Only a week ago we had only lost 54 people. So you can almost see nearly 200 people have lost their lives in a span of a week. So it's quite serious. Family 47 ni ciuritwo ni cikaro nyingi cia cikiurira kambi-ini cia ihinda cia mwigitio na kaunti ya Nairobi ni wehutitio muno ikirumirirwo ni kaunti cia Nyanza cia itherero ria bururi na cia gicua-ini. Hathara ya muiyuro itambiriire nginya mathukuru kuria thukuru 1,203 cia muthingi ihutitio nyingi ikiamburwo mabati ni mbura ino na kungi cioro ikahoboka na uguo ni kuga thukuru ingihingurwo ta umuthi arutwo matanyihiire 600,000 matingiona gwa guthomera. So those of us who are asking why are we not resuming schooling, you can see this is a very huge number of schools. 1,203 primary schools are already affected, and that has affected 439,081 primary school students. So they have nowhere to go. Na wakihani ati thukuru ici imwe nicio cirahuthika ta kambi cia ihinda cia mwigitio kuri aria moritwo ni cikaro ciao na uguo kumangetheria ugwati wa mirimu ya mai ma giko. In matters transport, mudslides as well as bridges have been reported in Makueni, Nyandarua and Bomet counties. In fact, like in Nyandarua, Kipipiri constituency, most of the bridges have been washed away. Oho thirikari yugite irahuthira njira cia kiumundu kuruturura aria mari kundu kuria kungetheirwo ni ugwati wa matuika kana muiyuro na makiria aria mari ndere-ini cia njui. Mihang'o iria iratwarithio na mbere ni maabitha a KDF magiteithiririo ni ruhonge rwa NYS. Nayo micii 6,900 ni igukorwo ikiamukira kigina gia gwitirithia kuma kuri ruhonge rwa UNICEF o mucii ukiheo ciringi 10,000. Kuringana na ruhonge rwa urathi wa riera mbura ino no iguthie na mbere kura icigo-ini mwanya mwanya bururi-ini indi icigo-ini imwe yaya guthie ikinyihaga. Ngiribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Thirikari ni yathanite aria maikaraga kianda kia njũĩ cia Kijabi
makoro mathamite mbere ya utuko wa umuthi na kwaga uguo mathamio kia hinya iri ta njira ya kugitira mioyo yao. Nakuo kaunti-ini ya Kirinyaga itura-ini ria Dafa aikari no hathara maratara thutha wa nyumba ciao gukorwo ikimomoka kumana na mbura nene ya muiyuro. Boni Wathuku ni aratariria makiria. Hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Kijabe, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ na mĩbango ya thirikari Kithure Kindiki athanĩte arĩa marĩ mwena wa kĩanda wa reri ya Kijabe mathame kumana na ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho. Augĩte atĩ moete ikinya rĩrĩ kuona atĩ mwena wa rũgongo kũrĩ kũndũ maĩ mareyũmba reri-inĩ na maiya gũkorwo marĩ ũgwati kwĩ mũingĩ. There are also families who are within the flood path who are still lingering in that area, and we have directed that they must be moved mandatorily. They must move. It is not an option, it's mandatory. And we are giving them this afternoon. If they don't move by 6 p.m, we are going to start moving them downstream by force and take them to safe places, because it will be unimaginable if we were to have an incident similar to what we had here again. Family 86 nĩ cianjĩtie gũthama mwena ũyũ na kũrĩa ugĩte atĩ arĩa makũhutio nĩ magũtangĩkĩrwo na njĩra o yothe. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikaria matũra ma Dafa na Kanga imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga no hathara maratara thutha wa nyũmba cia gũkorwo imomokete kumana na mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kura mwena ũyũ. Nyũmba kũgwa rĩ ũrĩa twaciakire gũkũ kũura kũratota kũratuĩka nĩ ta matomboya irathirĩra na thĩ. Ciathirĩra na thĩ igatuĩka ikamba kũgwa rũthingo rũmwe. Ona nĩ mbahati ciana nĩ ingĩakuĩrĩire kũu thĩinĩ nĩ ũndũ wa tondũ mwene ndamenyaga. Kũringana na mũiyũro ũrĩa ũragũmĩra matũra maya nĩguo ũracũngĩrĩria thĩna ũyũ, kũrĩa itũra-inĩ rĩa Dafa nyũmba 5 nĩ ciguĩte kumana na mũiyũro ũyũ. Gũkũ Dafa gũkoretwo nyũmba imomokete nĩ mbura nyũmba 4 na ingĩ ona nĩ kwiratirĩrwa na mĩtĩ. Nĩrĩo na magĩte gwa kũthiĩ tondũ rĩu ona nĩ kũrarigithia nĩ atea. Aikari morĩtie thirikari kũmathondekera mũtaro ũrĩa ũgereire barabara-inĩ ya Kangai, kuona atĩ thĩna wa mũiyũro nĩguo gũkorwo ũkĩnyiha mwena ũyũ na nĩ ũkũmeheria ũgwati-inĩ wa hathara nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Aikari a matura ma Gĩtuamba na Irure arĩa mang'etheirwo nĩ ũgwati wa mũiyũro wa ndemu ya Karemeno 2 rĩu merũmĩte kĩni na kuga matirathama mĩciĩ yao matamũkĩrĩte marĩhi ma ngarama cia mĩgũnda yao. Mĩario yao yũkĩte thutha wa igeria rĩa mũnini wa County Commissioner wa Gatũndũ ya Rũgongo Eric Wamurefu kũmera mehere mĩciĩ-inĩ yao mũthĩ wa ira. Mwandĩki wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩ akinyĩtie matũra-inĩ macio na akaranĩria na andũ aya. Nikũgĩte na ndũgamano gatagatĩ ka aikari a Gĩtuamba na Irũri Gatũndũ ya Rũgongo na maabitha wathani wa matũra igũrũ rĩa rĩtana rĩa thama. Tondũ andũ nĩ mokire mũthĩ maratwĩra nĩ magũka gũtũthamia. Tũkarigwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũkĩrĩ masquatters atĩ moke matũthamie matũtware thukuru. Maĩ matingĩrĩte nyũmba no nĩ manengere aciari aitũ kĩrĩa gĩkĩao. Matiagĩrĩirwo kũburuca andũ ũguo maraburuca kĩa hinya. Na matirĩ kwene andũ me mĩgũnda-inĩ yao. Na mararĩho nginya mĩaka 2-3 ona mbura ĩtanoka. Jim Duta nĩ ũmwe wao akiuga mũthuri wake eikirie ndemu-inĩ ĩno ya Karemeno nĩ kũũmĩrwo nĩ thĩna wa meciria. Niĩ mathĩna marĩa ngereire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kuma ndemu ya Njio nĩ mathĩna maingĩ na nĩ nyonete ona arĩa marwaraga depression angĩ cukari nĩ mathĩna marĩa maragerera. Na kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ thirikari yokire ĩkĩmũthamia na ciana ciake na kũmarĩhĩra nyũmba o mweri ũmwe metereire marĩhi ma mũgũnda wao. Macoke nĩ marokire haha mũthenya wa ira atĩ nyingĩ mandute ngarigwo marandwara kũ matindĩhe kĩrĩa gĩgĩakwa tũkĩehere gĩtũmi nĩ gĩkĩ maĩ mati ma mũihũro ĩno nĩ ndemu hingĩrĩrie matihingũrĩre maĩ maikũrũke. Aikari matũra-inĩ maya ma Gĩtuamba na Irũri makiuga nĩ gĩconoko kĩnene thirikari kwenda kũmatua IDPs kumana na thia wayo wa kũmarĩha ngarama ya mĩgũnda yao. Na ko nĩ tuoĩ atĩ ũyũ nĩguo magacoka matuĩke ithuĩ tũtingĩetĩkĩria na kũmanengere mĩgũnda ĩno. Aikari aya rĩu marera thirikari ũndũ ũrĩa wakĩhotwo no kũmarĩha mbeca ciao na makorwo makĩanjĩrĩria mĩtũrĩre mĩerũ handũ ha kũmatwara kambĩ-inĩ ya ithamĩrio.
ngiribotera Inoro TV kuma ndemu-inĩ ya Karimeno 2 gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tukiuma Gatundu ya Rũgongo reke tũikũrũke nginya Mai Mahiũ na aikari a matũra ma Old Kijabe, Kanio na Kinogi aria nyumba ciao itakuirwo nĩ maĩ mutino-inĩ wa Mai Mahiũ riu marenda onao makinyerio uteithio wa thirikari, makiuga ona angĩkorwo matiakuirwo nĩ maĩ matigĩtwo magĩtangĩka kuona onao maroha mĩrigo magathama na matũra mao na irio ciao irathũkĩire mĩgũnda-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu kambuni cia wendia wa mĩgũnda nĩciũrĩtio inyitanĩre na thirikari harĩ makinya ma gwethera aikari arĩa marathamirio nĩ maĩ mĩgũnda mangĩthamĩrio. Ani Ngigĩ wa Nyamũ nĩ ũharĩirie ũhoro ũyũ. Kilomita 1 kuma taũni ya Gavana, barabara-inĩ ya kuma Mai Mahiũ ũrorete Naivasha, mbica ĩrĩa ĩranyita mũndũ ũgeni nĩ ya barabara ndue nĩ maĩ na waikia maitho kabere nĩ iruku cia mahiga marĩa makunĩkĩte irio iria arĩmi marahandĩte na gũtiga arĩmi makĩũria kana ĩno nĩ ĩgetwo mĩgũnda ya kũrĩma rĩngĩ. Ithuĩ nĩ kũigua tũraigua tũkerorera TV-inĩ tũkona andũ atĩ magĩkuo, no rĩu ithuĩ nĩ hĩndĩ tuonete, tũtirĩ tuona ũndũ ũyũ kuma rĩrĩa twaciarirwo. Araiguire harĩa hetagwo Soko Mujinga, rũĩ rũrĩa rwarĩ hau ruoka harĩa reri irahinga ũtore irahingĩte harĩa. Ngai arateithia maya matirakoretwo makinya level ũyũ marahũra. Ona gũtuĩka aikari aya matithamĩtio nĩ maĩ marĩa maroragirie andũ gũkũ, magerete mwĩhĩrĩto-inĩ wa mĩciĩ yao na kumana na mbura ĩrĩa ĩraura mahinda kwa mahinda gũkũ magathwo mathame, no makauga nĩ mariganĩire arĩa mararigainie nao makĩririkanwo. Thirikari nĩ iratũrire tũthame na tũtirĩ na gwa gũthiĩ. Tugũthiĩ kũ? Na tũtiahotagĩria gũthondeka tũikaranga maĩ magoka. Landslide nĩ ciratuĩka atĩ na twerwo tũthame na tũtirĩ gwa gũthiĩ. Na tũngĩerwo tũthame no twende gũthama no tũtirĩ nginya njĩra ya kũgerera. Kambĩ-inĩ ĩmwe ya ithamĩrio kũrĩ arĩa mĩciĩ yao yahatirwo nĩ mũiyũro maraikara, ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega no ũrathiĩ na mbere na kũrehwo, kambuni cia wendia wa mĩgũnda ikĩũrio iteithanie na thirikari gwethera arĩa marahutirio wĩikai ma mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũyũ, no marathiĩ na mbere gwetha njĩra ya gũikũrũka nginyagia iria-inĩ rĩa Naivasha. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Thutha wa ceceni ya Inoro TV gũkorwo ĩkĩmũrĩka mĩtangĩko ĩrĩa ĩragererwo nĩ aikari kuma ituri itiganĩte arĩa magagĩtio nĩ mbura ya mũiyũro, andũ a wendi mwega nĩ merutĩire gũteithĩrĩria bamĩrĩ iria ihutĩtio na njĩra nene. Kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ, Nyandarua na Laikipia nĩ kũmwe kũrĩa andũ a wendi mwega mecokereire kũhothithania indo cia gũteithĩrĩria arĩa mahobanĩirio nĩ mũiyũro ũndũ ũmwe na matuĩka na makĩria arĩa mahutĩtio na njĩra nene mũno kũrĩa mwena wa Mai Mahiũ. Nĩguo gũtigĩrĩra arĩa marĩ kambĩ-inĩ cia gwĩthara mĩiyũro matitiganĩirio, andũ a wendi mwega kuma kaunti itiganĩte nĩ mambĩrĩirie gũcokanĩria indo cia ũteithio makĩria irio, mirengeti ũndũ ũmwe na thabuni. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arĩa mathamĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthiro thutha wa itũra rĩa Chania ya Gĩthiro kuobanĩrio nĩ kuna kwa rũĩ rwa Chania nĩ magunĩkĩte na ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega na rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune. Mũtu ũcio tũkenete mũno tondũ twamĩakĩra ciro irarĩa na igatigia, na tũu twamĩate tũtiuma na kĩrĩgo gĩa thaa mũgwanja na tũrĩ na kĩrĩgo gĩa kũrĩa thaa mũgwanja, rĩu no tũguta imwe tũgea tũguta tondũ tweke na mboga rĩ imwe tũgea tũguta twa gwĩkaigana tondũ nĩ wamakĩra twĩkĩrĩo bamĩrĩ nene na nĩ tũcoka tũthiĩ tũ visit kũrĩa maĩ maraikara tuoneka kũrĩ ũndũ mangĩteithio na gwakĩrwo tũnyũmba twao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo njũkĩte haha ta represent atongoria arĩa national na mũndũ wa itũra. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩkundi kĩmwe na kĩrĩa kĩrekũrana ta Engineer Social Club nakĩo nĩ gĩcokanĩirio ũteithio wa indo ngũrani na ũrĩa gũkorwo kĩerekerio mwena wa Mai Mahiũ kũrĩ arĩa mahutirio nĩ mwaraho marĩ. Ona kũngĩkorwo kwĩna andũ angĩ mangĩkorwo hihi gatagatĩ-inĩ gaitũ magĩte gĩa kũrĩa kana gĩa kwĩhumba, no tũroria andũ aitũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mũriganĩtie nao, no wega kũrĩanĩra hamwe nao, kũmahe ũteithio ona ningĩ kũmahoera nĩgetha tuone atĩ mũndũ wothe nĩ atuĩka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na tũkahota gũcokanĩrĩria na tũkagũra indo ta mĩtu, maria,
iria ciothe cierekeire guthi mai mahiu. Ona andu a engineer wa 50 wa igana wa meri ni marikitie kundumira. Mihang'o ta iyo ni twarithitio na mbere mwena wa Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia, kuria ahuri biacara tauni-ini iyo mahothanitio teithio uria ukwerekerio o mwena ucio wa mai mahiu. Lekei tuturie wendo ucio tukanyitanira ta Kenya tondu muthi ni mai mahiu no muthenya wa rucio tutiui tugakorwo tugiteithiriria andu a mwena uriku. Tureka mathabu ma mutumia wi kundu kuria mwana wake arakuirwo ni mai kana utigitwo na agakorwo atari na nguo cia gwikira. Tureka mathabu macio turona tuhote gwicokaniriria tuhote kuona nguo tungeta kumatwarira. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri, Njita Kamau wa Mwangi. Tugethi na mbere na mohoro maya ma Inoro thaa 3 ni ati ministry ya ugima wa mwiri ni uritie muingi wihuge mirimo iria yumanaga na mai ma giko ta kuharwo gatema na typhoid. Muingi ni uritio gutherukia mai mundu angikorwo na nganja kana ni matheru ma kunywa kana kuhuthira. Mukano uyu umanite na gutukana kwa mai matheru na ma giko ni tondu wa mwaraho uria ukoretwo kuo. Ugwati wa mbere uria warehirwo ni mbura nene ni mwaraho wa mai maria macokire guthukia micii na mabarabara. No riu ugwati uria ungetheire muingi ni mirimo iria yumanaga na mai ma giko, kwa muhiano murimo wa typhoid, dysentery, cholera kana kuharwo gatema gatagati kenge. Mirimo ino itambaga thutha wa mai matheru gutukana na mai ma giko, irio iria itarugagwo kwa muhiano matunda gutukana na mai ma giko na gucoka kuriyo, kwaga kuruga irio wega uguo tugunyo turia turehaga mirimo ino tukaga gukua, kuiga irio uru mikawa-ini kana micii uguo ikahutio ni mai mena giko, kwaga guthambia matunda na mai matheru na kwaga gwithamba moko na mai matheru. Kumana na ugwati uyu, Ministry ya ugima wa mwiri ni iheanite makinya ma kurigiriria mirimo ino gatagati kenge iria irehagwo ni mai ma giko ta gutherukia mai, guthambia metha na kuria kungi irio cigagirirwo, guthurima irio iria ikoretwo cigitwo friji-ini riria thitima ciora tondu ni ciendagia guthuka, gwithamba moko na thabuni na guthie thibitari mundu angiharwo kana kurio ni nda. Ugwati uria ungi uri kuo ni wa aflatoxin tondu gutire na riua riiganu ria kumithia mbembe na irio ingi nyumu iria ireagwo. Thirikari ni yuritie muingi ndukarie mbembe na irio ingi nyumu iria icenjetie rangi. Mundu angiria irio iri na aflatoxin kwa ihinda akoragwo ugwati-ini wa kugia kansa ya ini. Ngiribotera Inoro TV, Njitagwo Muriuki wa Mucoki. Na riboti ya Muriuki wa Mucoki niyo egutuhe ihumo ria mbere mohoro-ini maya ma Inoro thaa 3 ndugathi haraihu. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza, ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza, Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Colgate Herbal imetengenezwa na mchanganyiko wa mimea ya asili iliyothibitishwa kisayansi kuimarisha nguvu za meno na utunzo wa ufizi wako. Ijaribu Colgate Herbal iliyothibitishwa kisayansi kwa meno imara na ufizi wenye afya. Colgate Charcoal imetengenezwa kwa mkaa, ni dawa ya kuaminika.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia aitu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Aterere developer hihi ni wikite mathabu ugiaka kuria giko kia nyumba yaku kirithiaga tega gutunguhende twere haha. Riu kambuni ya Biotank Africa makureheire solution ya modern Biotank Biodigester. Ino ni Biotank ithondekeirwo factory, koguo we urathio ku-install na ndurabatara food specialized. Itumagira technology ya decomposition kuria giko giothe gia sewage kiaigira chamber 1 gikiuma chamber 3 kiaigiraga soak pit kirimae matheri. Thogora wayo ni very friendly na wagura ura install igatumika hau. Kwigurira yaku hura thimu namba 0707 752 508 kana wetwara ofisini cia Opu Job Center Thika Garissa Road. Niki mundu kaideko goko ni Fahari Homes. Nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko. Muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mari iria jahi eno jahi na ndirenderio wendaniro na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutiri na itheruri director tamuge horo eni ucio ni horo wama marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii. Deakin College. Itago Sir David wa Mureithi, murugamiriri munene wa Deakin College, na nijoenda kwira Deakin College nitukwiraga we train beyond the obvious na kiriko kiu nituigaga muciari urethera mwana waku kothi. Deakin College nitukwiraga twina ugi no umenyo wa miaka miingi tutiko tuhibeirie kothi nyingi. Kothi citu igakorwo ni hospitality management ni andu metaga hotel and catering, twakorwo na cosmetology ni hair dressing and beauty, twakorwo na fashion and design, oho twina kothi cia plumbing and pipe fitting na electrical and electronics. Tukwiraga watu rehera mwana waku tumuroboi ga maundu ma discipline na guidance and counseling ati akiuma goko akorwo ni mundu murongerereku na ni hotugaga ati in college education tikuthomithia fact rather ni kuma train hakiri ciao agakorwo agiciria ta mundu wa kothio eka. Karibuni sana Deakin College where we train beyond the obvious. Deakin College. Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Ndamunyita ogeni Jaltosh. Jaltosh niki? Nĩ rĩtwa rĩa andũ mendaine. Njal na Baritosh. No. Oi Ngai. Niki kuranunga ngasi? Gwĩka atĩa? Wona Prita ingirania kuigua ngasi ikinunga. Tigũkũ gwakwa. Ni urute wira kwa Jothi wira ucio wa mahiga urarigire. Urute wira ta arumi ari ati. Ni ndikwenda uhoro ucio, ndikwenda uhoro wa mwiritu ucio na hanini. Ni twacokereria nigetha tuthi na mbere na mohoro maya ma thaa ithatu na Jane Waigwe Kimani uria ni mutumia wa uria wari governor wa Murang'a Mwangi wa Iria ni areganite na thitango cia ungumania wa ciringi milioni 562
iria mathitangĩtwo marĩ na David Maina Kĩama. Thitango-inĩ ĩmwe kũrerĩkana kũrĩ mweri 21 mweri wa 10 mwaka wa 2014 na tarĩki 19 mweri wa 6 mwaka wa 2017 marĩ hamwe na andũ angĩ 9 nĩ maheirwo kandarathi ya kũheana motungata kũgerera kambuni ya Top Image Media Consultant Limited na njĩra ya Google. Kandarathi ĩyo yarĩ ya makĩria ma ciringi milioni 351. Rĩu Jane arekereirio na mbero ya ciringi milioni 1. And therefore deserve to be released on reasonable bond terms. Now, accused number 6 shall be released on a cash bail of Kenya shillings 1 million or a bond of Kenya shillings 5 million, one surety like amount, the same to cover number 10. Accused number 5 shall also be released on similar terms, that is a cash bill of Kenya shillings 1 million or a bond of Kenya shillings 5 million, one surety like amount. Upon release, each should not interfere with witnesses. Accused number 6 should deposit her passport with the court and shall not leave the court's jurisdiction without leave. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo wonanĩtie andũ makĩria ma milioni 300 thĩ yothe nĩ makoragwo na mũrimũ wa asthma, na oho ũthuthuria ũcio ũkonania ũgũmagĩra ciana kaingĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa asthma thĩ yothe, thibitarĩ wa Kenyatta nĩ ũnyitanĩire na honge ingĩ gũtigĩrĩra nĩ wanora mũingĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa asthma. Waithĩra wa Ndwati ũkanatiga hande ũtũhe ũhoro ũyũ wega. Wakeri wa mbere mweri wa gatano o mwaka ũkoragwo arĩ mũthenya wa gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa asthma, na igongona rĩrĩ rĩharĩrĩirio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gũkũ Nairobi ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ngũrani. Na mawaidha si ya mgonjwa peke yake, kwa sababu tumekuja kuona hii pumu, yule mgonjwa ndio inamtatiza, lakini wewe ukikaa na huyo mgonjwa itakubabaisha zaidi. This year's World Asthma Day, our emphasis is on knowledge to the patients. We like to encourage the patient to get to know how to use the inhalers on the correct technique and to continue seeking more information on the inhalers. Na kũringana na ataaramu imwe cia itũmi iria icũngagĩrĩria mũrimũ ũyũ nĩ gũkorwo ũrĩ mũrimũ wa ndĩra, kũgucia thigara na ndawa ingĩ cia kũrebia, oro hamwe na kũhuhia ndogo ya ngari na rũkũngũ. Nacio imwe cia ndariri nĩ ta kũremwo kũhuhia ũrĩa kwagĩrĩire, kũhuhia na ihenya, thiũrũra na kũringĩka, ngoro kũhũra na ihenya gatagatĩ kaingĩ. Kũringana na Beatrice Wairimũ, amenyire mũrũwe ena ndwari ya asthma thutha wa gũkorwo akĩrigitwo allergy gwa kahinda. Na mĩaka 2 na nuthu nĩguo ambĩrĩirie thĩna wa allergy, agĩthondekwo allergy, tũgĩthondekwo no thutha wa gũthondekwo biũ ngĩona hatirĩ na change, no rĩu ndarũmĩrĩra gũka gũkũ ngĩũka na akĩoneka thĩna rĩu wa gĩthũri kĩrĩa athondekwo allergy kĩa gũthira rĩngĩrwo nĩ asthma nayo. Na hau kabere nĩ kũrarĩ na ũnyihu wa ndawa cia kũhingũra mahũri na mĩtambo ya inhalers. Rĩu kwĩna ndawa cia asthma na kwĩna inhalers Diabac ĩrĩa ĩragĩte ihinda inene nĩ ĩtagwo Salbutamol na nĩ ĩcokete nĩ tondũ arĩa mathondekaga Salbutamol nĩ maumire gũkũ magĩthiĩ bũrũri wa nja nĩ tondũ wa economic situation. Makĩria ma andũ milioni 4 nĩ mandĩkithĩtio gũkorwo na mũrimũ wa asthma gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria ma milioni 300 thĩ ng'ima, na ona thengia wa mũrimũ ũyũ gũkorwo ũrĩ wa kahinda karaya. Ataaramu maugĩte arũaru aya nĩ mahotaga gwĩtiria mĩaka mĩingĩ marũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Arutani a junior secondary kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ marũrũnganĩte o ta aruna ao angĩ kũndũ kũngĩ bũrũri-inĩ makĩhinyĩrĩria thirikari kũmandĩka mawĩra biũ, kuona makoretwo makĩruta mawĩra maya metagwo makandarathi.
marauga atiriri thirikari na mumandiki niwe TSC ni magite gutia watho wa igoti uria waugire kumahe mawira ma kandarathi ne kuna watho kana ne mugaru na watho. Riu arutani aya marenda thirikari marumbuye kuona nio makoretwo muharine wa mbere gutwarithia githomo rungu rwa mutaratara mweru. Tulikubaliana na serikali kuajiriwa baada ya mwaka mmoja. Mwaka ulipoisha, serikali iligeuza makataa yao na hawakuandika walimu, na hilo jambo ni jambo ambalo liliguza na likaumiza walimu sana. Kwa hivyo tunasihi serikali kupitia koti namna ilivyosema kuwa hii kandarasi ni kandarasi ambayo haifai. We are so much uncertain, we don't know our future, we don't know where we are headed to. Why? Because we were employed under internship contract for a whole year, and that contract was non-renewable. TSC haina ruhusa ya kuajiri walimu kwa vibarua, na kwa hivyo sasa sisi kama walimu tumesema ya kwamba we are not going back, kwa sababu hii mambo ya JSS na internship ni mambo ya ukarabati na ni mambo ambayo yako kwa sheria zetu za nchi. Makeria magari 138 nicio icoketio moko-ini ma thirikari ya kaunti ya Embu kuma kuri aruti wira a tene a kanjo ya Embu na aria thutha wa honge cio kuninwo matigana gucokia ngari ici cia thirikari. Akiaria hindi ya kwamukira ngari icio, munini wa gavana wa Embu Kinyua wa Mugo augete mubango uyu ugukinyira nginyagia migunda na nyumba cia thirikari iria cire moko-ini ma andu kiumbe. Thirikari ya kaunti ya Embu nyitanĩri-inĩ na honge ingĩ cia thirikari nĩ macoketie ngari 138 na iria irarĩ moko-inĩ ma andũ kĩũmbe arĩa manatungata honge-inĩ itiganĩte kanjũ-inĩ ya tene ya Embu, na thutha wa itĩna rĩao gũthira kana honge ciao kũninwo matigana gũcokeria thirikari ngari ici. Twabata kũrikava ngari 138 nĩguo ripoti irauga, na tondũ ciĩ thĩinĩ wa list ĩno tũrarengera kaunti mũthenya wa ũmũthĩ na ino tokete gusainira document guku. Munini wa gavana kaunti-inĩ ya Embu Kinyua Mugo augete mubango uyu ugukinyira to ngari tu, no nĩ nginyagia indo ingĩ cia thirikari ta nyũmba na mĩgũnda iria igwateirwo nĩ aruti a wĩra a tene a thirikari. Ndondi wosire nyũmba ya thirikari irigari mugaru na watho, mundu wondi wosire mugunda wa thirikari na akanyomba na koroni ya ngorova nĩ tũkĩte kũgera nyomba mugunda ũcio tondu cio mugunda to waku ucio mugunda ni wa thirikari. Mwena-inĩ wake mũmemba wa kamĩtĩ ya ũnyitanĩri wa thirikari cia kaunti na thirikari nene Ndagĩtarĩ Pamina Sinyaga orĩtie arĩa othe megwatĩire indo cia mũingĩ gũcicokia mbere ya thirikari yambĩkĩte mũngũrũrio, na oroho akiuga nĩ mambĩkĩte mũbango mũgima wa ũcenjania wa indo kuma kũrĩ thirikari nene nginyagia thirikari cia kaunti, makĩria harĩ mawĩra marĩa mehokeirwo thirikari cia matũra. Angorwa agriculture ni transferred function kendo kiothe kia agriculture angorwa ni mugunda ucio ugauka utuike wa county, angorwa ni ngari igauka utuike ya county, indo ciothe na aruti a wĩra matuike ya county. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wabũi. Kochi wa timu ya bururi ya Nyarari itakiretie miaka 17 mubira wa maguru niwe Mildred Cheche augete ni maiharĩrĩirie kuigana mbere ya ngucanio yao na timu ya Ethiopia muthenya wa gatano kiumia gĩkĩ. Akiaria thutha wa gukorwo mambĩte kambi kĩharo-inĩ kĩa Dandora gũkũ Nairobi, Kochi Cheche aratanya magakorwo makiandĩkithia ũhotani marĩ ũgeni-inĩ gũtigĩrĩra itũngana rĩa kerĩ marĩ mũciĩ nĩ matiriha mĩhang'o ya gwetha tigiti wa mbĩtĩka ici cia World Cup iria igathakwo mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. Timu ithathatũ iria igũkinyĩria raundi ya kana ikahĩtahĩtanĩra tigiti ithatũ iria irĩ ho. Captain Elizabeth Ochaka akiuga marĩ cemba kũmatha tigiti ũcio. Wasichana wanajitahidi na wako ready kwa mechi yetu na Ethiopia. Ni mechi ngumu kwa sababu timu zote mbili ziko na good talents, iko na good crop of players wenye wamekuwa wakicompete kwa international level.
so itakuwa mechi ya kujitahidi sana. Hatuwezi sema ni ngumu ama rahisi, we can't underrate any team. Tunaenda huko hivyo to fight, to give all our best, alafu pia God ndio anaamua, tuneka God mbele. Ngucanio igere cia ligi nene bũrũri-inĩ nĩ ithakirwo ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Dandora gũkũ Nairobi thutha wa gũkorwo kĩharo gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos gĩthũkĩtio nĩ mbura nene. Kirafu kia Nairobi City Stars kiumire draw ya bao 1-1 magithaka na Ulinzi Stars. Gũkũ nao Posta Rangers arĩa rĩu marĩ nĩ agatandatũ ligi-inĩ na point 42 magũtha Talanta FC na bao 1-0. City Stars nĩ akana na point 46 thutha wa ngucanio 28. Jorua ya Afrika ihenya-inĩ rĩa woko Emily wa Mucie niwe uhotanire ihenya-inĩ rĩu ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex mahenya ma thigari cia mbirarũ makĩingĩra mũthenya wa kerĩ. Kuma kambĩ-inĩ ya Nanyukie ahũthĩrire ndagĩka 48 sekondi 40 gũkũ mwena wa arume Simon Wachira kuma Girigiri akĩhota ngoga ya dhahabu rungu rwa ndagĩka 43 na sekondi 5.4. Final ege ũmũthĩ Lea Jeruto wa Moi Airbase niwe hotire ihenya rĩa mita 300 kũrũga mĩgĩko na maĩ akĩhũthĩra ndagĩka 9 sekondi 47.75 na kumwo thutha nĩ Diana Chepkorir hamwe na Mase Wanjiru wa Bakasi. Mahenya maya magatirihwo mũthenya wa rũciũ. Niliona improvement nikasema wacha ni ngangane pia mimi ni defend title yangu ya steeplechase. Sai nataka ni ngangane niende races and then nipate time ya qualification ya Olympic. Beteka cia UEFA Champions League nĩ iracokereria utuko wa mũthĩ kũrĩa kũharĩrio ngucanio ĩmwe ya gũcokerana gĩkĩro-inĩ gĩa semi finals. Timu ya Paris Saint-Germain ya Faraja ĩkũnyita ũgeni timu ya Borussia Dortmund ya Germany harĩ ngucanio ĩrĩa igũthakĩrwo mũciĩ-inĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faraja. Harĩ ngucanio ya mũkondo wa mbere PSG yahotirwo nĩ Dortmund na bao 1-0 na rĩu timu ĩno ĩrabatara kwandĩkithia ũhotani wa bao 2-0 nĩgetha ĩgatĩre tigiti wa kũingĩra gĩkĩro gĩa final. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba sikiza na chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Sikiza chapa, ushinde. Neki tigotora nyumba na mutekuriha enough is enough. Baba gotariha nyumba Heka undu njui mutoi ukai Baba rako riko guturehaga Endi nikitara tindanira nyumba icio mahiga magititwo Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Ridge Phase 2 Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center Terine Red Soil farafara de nyoe kwena mae na thitima thogora ne giribagana kenda ma mirongo ere deposit giribagana matatu balance ori hena mieri tadatu Fibone 0719120120 Nova Prime, you dream it, we deliver.
My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwanjia ngiriga rimwe nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia kana mũndũrũme kĩea na mĩgũnda yakwa yothe njigithagia na Mawega Company Limited. Njĩtagwo Mama Edu Original, the one and only lioness in the city. Na gũkũ kwa Mawega no kuo ũngĩheo kanya ũrĩhe na mwaka ũmwe ka. Niĩ njĩtagwo Wanja Asali na handũ ha kũnyuaga ngiri ĩyo ũkaria 50 rĩ ũka wĩigithie gũkũ kwa Mawega Company Limited wĩgwatĩre gaburoti. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Waya na rĩu ndũgetikire kũnyitane ũtokĩte gũkũ kwa Mawega Company Limited. Buroti citũ ciĩ Joska Mara Kamuru Kantafu na Komahi Dume Kwene na ndugu yaku na Radlord nĩ mbeca. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Priesthood Fellowship Kamutĩ-inĩ Kiambu, kanitha ũrĩa ũtongoragio nĩ Reverend Mwangi Zakayo nĩ maragwetera revival kuma tarĩki 6 nginya tarĩki 10 mweri wa 5 ĩrĩa rĩambagĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ kũrĩa makahinga na kesha. Theme ya revival ĩno nĩ tũthengere gĩtĩ-inĩ gĩa tha kĩa Jehova. Nĩ kanitha-inĩ wa Priesthood Fellowship Church Kamutĩ-inĩ Kiambu. Ũkaũheo kiugo kĩa mwĩhoko nĩ Reverend Mwangi Zakayo. Revival ĩno nĩ ĩgekĩrwo riri nĩ Bishop Dr. JJ Gĩtahi. Ũkatũhoe na tũgathe Jehova hamwe. Nĩ ũgoka na mũrata. Kuma ndaingĩra marindadi rĩ nĩ nyorete maũndũ makwa nĩ mahũthĩte. Wĩra waku ũkahũtha, kuĩre indo tondũ ndagĩire ngari kuma marindadi ĩkahũtha. So rĩu ona wĩra wakwa ngona nĩ ũrathiĩ na mbere na kũneneha. Hau kabere ũrĩa kwahanaga ndingĩahotire tondũ ndaĩ na ngari ngũ yangia mũno. No ũrĩa ndaingĩrire marindadi motors ona nĩ hotete kũhingũra biacara hau na hau. Mũndũ ũngĩenda kũjoin marindadi motors na no nyende mũno mũndũ ajoin tondũ niĩ korwo nĩ ndoĩ mbere ingĩajoinĩte mbere tondũ nĩ ndindĩkĩte biũ kinya mawĩra makwa makahũtha. Marindadi Sacco nĩ kwega na nĩ kwama. Ingĩra Maridadi Motor Sacco ũhingie kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na ngari. Maridadi Motor Sacco, maisha ni kuplan. Eneo ya Teriu Naikuruni City na ta imagine wina 295,000 no wigwatire broti Naikuru Mutaita ohaha mbere wa pipeline broti sha 50 by 100 na shevita magana mugwanja kumaramine. Site visit ne omuthenya urathi mukuri 0729 625 625 origi hura 0729 625 625. Request Properties, honest real estate. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Good. Thank you muno nego thina mbere na kwirorera Inoro TV mohoro ma Inoro thaa 3
makwambĩti haha harĩa ngũria ndĩ ũkagũikara ho nĩgetha tũkorwo na ndereti hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩ gĩkeno ngĩamũkĩra Madam Jacinta Ndegwa ũrĩa nĩ mũigi wa kĩgĩna wa kĩama kĩa arutani atumia gũkũ bũrũri-inĩ gĩtagwo KEWOTA. Okĩte tondũ marĩ na woko mabangĩte megũkorwo makĩmĩtabania mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa gatano ya gũteithĩrĩria gũthaitĩra kĩmeciria arimũ, tondũ kwa ihinda rĩa mĩaka ta ĩrĩ ũguo mĩthiru makĩria ma arimũ 60 nĩ merutĩte muoyo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania hihi nĩkĩ gĩthiaga na mbere gĩacũngĩrĩria mwarimũ gũkorwo akĩruta muoyo. Madam Jacinta Ndegwa, geithĩka na karibu sana Inooro TV. Ndageithĩka ngaona nĩguo thengio na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũririkana na gũtũhe kanya gaka nĩgetha tũke twarie ũhoro ũyũ nĩguo ndingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ amu nĩ inyuĩ arimũ aitũ mũtũrutĩte haraihu na nĩ ithuĩ twamũthomithirie nĩguo nĩ inyuĩ mwatũthomithirie. Warĩ mwarimũ wa subject ĩrĩkũ? History, English and CRE. History, English and CRE. Ndarĩ mwega mũno na history by the way. Wow, nĩkĩo tũrathiĩ tũkĩhana ta tũrathiĩ raini ĩmwe. Nĩguo thengio nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ KEWOTA. Yes. Yambirio rĩ na yambirio na muoroto ũrĩkũ? KEWOTA in short ĩtagwo Kenya Women Teachers Association. Twamĩregister 2007. No nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩ yatuĩkire active 2019. No twĩna certificate, we have everything. So 2019 nĩrĩo rĩu twambire gwĩka recruitment. Nĩguo mũkoragwo tu mũkĩrongoreria o mwarimũ mũtumia? Mũno mũno reke tuge atĩrĩrĩ, arimũ atumia nĩo tũkoragwo nao mũno, tondũ tũkĩambĩrĩria twarĩ nao in mind nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩmenya niĩ ndĩ mwarimũ na ndarĩ head teacher, nĩ ndonaga arimũ mathĩna marĩa marandehera koguo ngĩona arimũ atumia nĩ magĩrĩire kũheo achoda kĩande gĩa kũrĩrĩra. No nĩ ũndũ wa katiba 2010 constitution yugaga ũhoro wa a third, nĩ tũkoragwo na arimũ arume na nĩ ũndũ wa product ya tũkoragwo nacio rĩ mwokĩte mũno arume. Nĩ tũgoka harĩ products iria mũkoragwo nacio. No atĩrĩrĩ Jay, njĩtĩkĩria ngũte Jay, nĩ mathĩna marĩkũ mwarimũ ageragĩra? Tuge atĩrĩrĩ, mwarimũ especially reke tuwe mwarimũ mũtumia rĩ ũmenyere nĩ nyina ciana, nĩ mũtumia wa mũndũ na nĩ mwarimũ. No menya arimũ kaingĩ ona society iheaga arimũ positions, ona akorwo nĩ kanitha, ona akorwo nĩ group-inĩ ciao, ona mwarimũ nĩ aheo we nĩ ũkorwo ũrĩ treasurer wa kanitha, we nĩ ũkorwo ũrĩ kĩna. Rĩu koguo mwarimũ akuĩte maũndũ mau mothe no coke ũmenya nĩ tũtindaga tũkiuga kwĩna shortage ya arimũ. Ũrakora mwarimũ tarĩ gwatuĩkire mwana ndakoneke bara, mwana atwarwo thukuru, ucio nĩ wĩra wa chifu kũmekiwa atĩ ciana ciothe irĩ cukuru. No nayo kwĩna understaffing nĩ ũnyihu wa arimũ. Ũgakora mwarimũ arĩ na ciana nyingĩ. Mwarimũ ũyũ no nginya arĩheana wĩra, arĩkie curriculum, amake wĩra wa ciana 100 pa kĩrathi. Ũnjĩra mwarimũ ũcio ndagũkua mabuku mũciĩ, athiĩ akarĩkie kũmaka. To ũrathomithia composition, ũrathomithia incha, agũthiĩ amake tondũ nake wĩra wa mwarimũ arĩ kũnyita wĩra anyitaga ndaumaga hau. Nĩkĩo onaga ithuĩ kuma Monday thaa 1 nginya Friday tũkoragwo ndũngĩthiĩ ũndũ ũngĩ, mũndũ akoragwo arongoreirie wĩra wake. Rĩu ũkona wĩra ũcio nĩ ũkũnogia onake mwarimũ nĩ mũndũ, nĩ agũkinya handũ kaigua nĩ atuĩka ona hakiri ciake nĩ irathiĩ gĩkaga atĩa. So ũhoro wa gũkorwo atĩ mwarimũ nĩ arakaba subject nyingĩ, wĩra mũingĩ, irathi nĩ congested, nĩ nyitanu mũno, ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũngĩrehe stress harĩ mwarimũ. Number 2, maica nĩ marathiĩ igũrũ mũno. Ũgakora atĩ ũrĩa kĩrĩa kĩrarĩ igũrũ, na mwarimũ athiaga supermarket ĩrĩa athiagwo nĩ cabinet secretary, mwarimũ athiaga supermarket ĩrĩa athiagwo nginya nĩ itonga. Supermarket ĩgũthurania, thoko ndĩgũthurania. Ũkarora kona rĩngĩ payslip ya mwarimũ rĩ, ndũrĩ nake no akĩproduce gari na ciana na nĩ arathomithia. Rĩu ũgakora atĩ mwarimũ ũcio ona payslip yake nĩ nyingĩrĩre mũno. Ũgagĩkora rĩngĩ mwarimũ nĩ aforcirwo rĩngĩ gũthiĩ Chairok, no menye Chairok ndohagĩra. Akorwo nĩ mwera nĩ every week ũrĩrutaga mbeca nĩ wa saina. Ũgakora mwarimũ nĩ atahirwo, agacoka agathiĩ Fuliza, agathiĩ Mshwari. So nĩ arĩkinya handũ
ona ni ona kabanje herete mathina mane maingĩ nĩguo nĩ mathina macio nĩ maingĩ nĩ kuga mwarimu wa Kenya na ndona TSC andĩkĩte makĩria ma arimũ 400,000 nĩ kuga mwarimu ndarĩhagwo wega nĩgetha ekore nginya mathina-inĩ ta macio magũthi gwa Shylock. Reke tuge atĩrĩrĩ okay harĩ ũrĩa CBA yuga collective bargaining agreement ĩrĩa sainagwo nĩ union no yũkĩre union literally association no ĩrĩa sainagwo nĩ unions na employer ĩyo ĩkoragwo marĩ magiriete koguo ĩyo nĩyo tũthiaga nayo no ndio kũrora ũkona rĩngĩ hihi expect hihi maũndũ marĩa mwarimu aranda ngũrĩ hihi nĩ mara mbeca icio rĩ taitareka tondũ no arora bithi rĩngĩ mwarimu ena ciana igĩrĩ secondary arĩ na angĩ na pay slip no ĩyo. Haya good nĩ ũkugĩte ũhoro wa products iria mwena cio kũrĩa ta kĩwota cia gũteithĩrĩria cia kũnyitĩrĩra mwarimu ũrĩa ũragerera mathĩna-inĩ maya Jacinta. Rĩu rĩ thengio nĩ tũrĩ na products nyingĩ piũ twambĩrĩirie na nĩ tũkoragwo na laptop project laptop rĩ nĩ kuonania atĩ handũ ha mwarimu akuage mabuku ũrĩa twakuaga niĩ ngĩthomithia rĩ textbooks rĩ ciothe nĩ tũnyitanĩte na thirikari ya Estonia ĩkoragwo ĩrĩ paperless na Estonia nĩ bũrũri ũriganĩtie na Russia no ũrĩ thĩinĩ wa Eastern Europe through a platform yao ĩtagwo OPIC nĩ mahotete kwaria na publishers makanengerwo mabuku mothe magatuĩka uploaded kwa laptop koguo mwarimu agũkua laptop tena ũguo wĩra wake no gũthiĩ agĩthiĩ kĩrathi agathiĩ akahingũra provider kwĩna projector agathiĩ akahingũra agathomithia through the laptop no ũndũ ũcio ũkamũteithia mwarimu ũcio kũnina stress mwarimu ũcio nĩ akũnina stress tondũ rĩu ndarĩ wĩra rĩti ndakĩruta ti ũhoro wa homa ũhoro wa mabuku textbook maũndũ mothe nĩ well illustrated akorwo nĩ swimming tau CBC nĩ rari ũhoro wa swimming na swimming nĩ ciana cigana ciana gũkũ reserve sio swimming ni anini muno no mwalimu riu ni akota ku project akaruta swimming mwana sisi ni akota kuona atiri okay kwina swimming kuri butterfly kuri whatever koguo ri mwana ni akuya kaidi then number 2 tugioka number 2 kwa nyambe ngure ngio hanini tondu mwero reri he mohoro ma hinahi urona TV ne yaku maya ni mohoro matari mega mauma kure mwena wa Uthiru kuria turerwo ati nyumba ya gorofa 5 ni yarikia kumomoka nyumba ya gorofa 5 ni yagwa kure mwena wa Uthiru county-inĩ ya Kiambu nĩ mohoro ma hinahi marĩa maratukinyira na nĩ macio urona TV-inĩ yaku. Number 2 Madam J Yumake. Thank you. Number 2 rĩ nĩ turauga cukuru nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩte karumu kanini karumu kau gathondekwo wega nĩgetha arimũ aitũ arĩa mena twana tũnini makarehagĩrwo ciana nĩ airĩtu a wĩra akone break time lunch time iyo ni time free ya mwalimu akareherwo mwana wake akongithia wega akarora mwana ukana ni mucenjie na akamurora akona kweli mwalimu ucio acoka kirathi agothomia tatagathomia akoma kirathi akamba agathia akongithia break time break time ne break time nigetha kwa mwalimu ucio ari na kana karwaru ri na ni kena dawa ri mwana ucio ni akurehwo mwalimu akamuingiria karumu twegetaga lactating or breastfeeding no ucio no aitukitio parliament I think 27 ni Sabina Chege no agaduri wa twika kurumirirwo no ithuire ni tuona ati arimu ri ta icukuru ya twathire Kirinyaga go start my headmasters makenire muno magwete guku ri ni arimu 7 mari natwa arimu acio mangihoya rutha o muthenya o mweri ni ndimaheaga tondu riu ri ciara no nginya iro no riu areherwo guku akuongithia mwana akamurora agacoka kirathi agathomithia muiritu agacokia mwana mo tondu arimu aingĩ ri mathomithagia very far kuma mĩciĩ yao neguo thiĩnge thi ũndũ ũngĩ wa gatatũ nĩgetha tũcoke tũthiĩ ũndũ ũrĩa mũbangĩte rĩu nĩ ũndũ wa mathaa ũndũ wa gatatũ rĩ nĩ tũkoragwo na table banking rĩ nĩ ũrĩa wonaga atimia metagwo mama mboga and they own makorwo na maundu mekaga muno ni undu wa gucokaniriria magacokaniriria wana ari muturamera ati ona kwa muri staff room ri cokaniririai gumbacho ya new staff room no nginya mugia na mawatho regulations ati turiuta mbeca cigana ona we woka gukua urikuwa cigana ona no ricokagia na interest yetu undu ucio twenda kuona hari mundu turandikira gwitu wake wota oke arugamira table banking nigetha ari mutumeherie uhoro wa guthia fuliza guthie gukomba reke makoragwo tau hari college itakugweta no table banking yao ikinyetie milioni 3 koguo acio no matithia bengi na machokagia ata very low makobanagira wenyewe kwa wenyewe akone kaundu renda kana ihenya gacukona no aheo ari mako mari
dependent among themselves. Thegio mohoro-ini maito maria twathoma Madam J ni twaigua arimu me kuria Kajiado makinyitanira na aruna ao amatura mangĩ bũrũri-inĩ aya ni arimu a JSS makinegena ni tondu mandĩkĩtwo na contract na no makorwo makienda kwandĩkwo permanent. Ũngiuga atĩ hau ta mũigi wa kĩgĩna wa ngwatanĩro ĩno ya Kĩwota? Okay, arimu acio rĩ uhoro ũyũ wa JSS rĩ ũrokire nĩ ũndũ wa CBC introduction ya CBC na tondu thirikari nĩ yoire uhoro ũcio rĩ na ikiuga tũkwamba kwandĩka arimu on internship gwĩciria rĩu maũndũ mao rĩ nĩ marakĩrora ndonia makiuga nĩ mathiĩte igoti-inĩ rĩu ũcio hihi no tũkĩmatigĩre hamwe na thirikari na sort out. Okay, good. Tondũ maina cira igoti-inĩ tutigakĩrwo contempt. Kũrĩ arutwo ta rĩu gũciana imucie na nĩ nguonete mũthenya wa mũthĩ CEO wanyu wa Kĩwota uma ngathĩti-inĩ kĩaria ũhoro wĩgiĩ korwo kwĩna ũhoti wa ciana gũkorwo igĩthoma imucie na nĩ mũretanĩte ta theri ũhoro ũcio wega. Uhoro cio rĩ tuga atirĩrĩ no harĩa ngũkĩte haha icio ya laptop tuga atirĩrĩ ta rĩu rĩ gũtirĩ mũndũ tarona mbura ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩguo kwĩna mbura na nĩ hinya mũciari kũrekereria mwana tondũ angĩkorwo floods ici mũiyũro ũyũ nĩ ũrakuua nginya andũ agima rĩ mwana na mbura nĩ ũraura o rĩrĩa ĩrenda kwĩhĩndĩra uga nginya thaa kenda na hĩndĩ ĩyo nĩyo ciana ikorwo ikĩinũka koguo ithuĩ nĩ twa support president nĩgetha arore one the best time ya kũhingũra. Haya gicoka kuga atirĩrĩ tau macukuru maingĩ rĩ nimo andũ mathiĩte ta IDP ako nĩ cioro nyingĩ rĩ ndĩciĩkĩte momokete tondũ ithuĩ rĩu tumĩte reserve nĩ tũthiaga wako nĩ ciekire rĩu kana gaka gagũthiĩ kagwe rĩu koguo nĩ no njarie na no request ya ciria atĩ ũrĩa president augire nĩ release 1 billion ya gwĩka maũndũ ona irathi ikĩrĩ flooded yes na kuria thĩinĩ nĩ kũndũ kũũru mũno nĩ kũndũ kũritũ no rĩu mwana ũyũ mũciĩ mwana ũyũ mũciĩ rĩ korwo no kũgĩe na program ĩyo na gũkĩrĩ na ICT department tuone arimũ nĩ matuĩka first of all trained nĩ arimũ aingĩ tũkona tũgwĩcambia tũrecambia tũkorwo na tũbambe nĩ maũndũ thimũ itũ nĩ tũtiena tiaingĩ itũ twĩna smartphone rĩu tũkauga atĩrĩrĩ korwo hihi thirikari no ĩcirie ũhoro wa gũtrain arimũ makorwo marĩ IT compliant rĩu that time no tũhote gũkorwo tondũ aciari aitũ nĩ marĩ thimũ koguo ciana ingĩhũthagĩrwo thimũ cia aciari na magathoma makaheo assignment magathoma ĩno ĩga maruta rĩu ũguo hihi ciana iria igũkorwo igũtuĩka teen mothers tondũ ciana they are just loose tũirĩtu nĩ tũkuohanda na nĩ gagacoka cukuru rĩu gakuohanda ndũkĩ nĩ meragwo macoke no rĩu rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ rĩu mwana ũcio rĩ nĩ aracaba gũthiĩ gũthekererwo gũthiĩ gwĩka atĩa kona kwĩna mathĩna ta mwana tocio mwĩkaga atĩ inyuĩ mũrĩ ta Kĩwota tondũ mũragĩtetera atumia niĩ nĩ ndageretie kwambĩrĩria teen school ndiuka ndakwĩrĩte handũ but I was expecting thirikari kana even though we are looking for donors twena ciana hakuhĩ 250 ũngĩathikĩria ciana icio ikĩaria uria ciana mwana anageria kuhe mwana wake dawa ya bia na kenywe ehere tondu aciari mathia maka neglect ciana icio cio handa na ciagia twana ni ona ni cingatagwo ni aciari na guthekera ni ciana na guthekera ona rira matuika ati heo kana ucoke the same school urari ni maremagwo ni ndwa ugu wa guthekera niguo mweri wetano ni mweri wa maundu ma guferegenya meciria ma andu muno ndu mubangite wa gweteithĩrĩria mwarimu akĩgacĩre wĩra-inĩ wake na akĩhũthahũthĩrwo nĩ meciria reke ngwĩra kama mũndũ arĩ ta mũtumia rĩ nĩ akoragwo akuĩte maũndũ maingĩ mũno na rĩu koguo ithuĩ rĩ nĩ tũrarorire tũrona toguo uga arimũ nĩ marathiĩ ũkona mwarimũ athire hang ũngĩanyua ndawa ũngĩeka atĩa rĩu tũreciria atĩrĩrĩ tũngĩgĩa na walk twambĩrĩrie tũgĩe na walk ĩno tũramĩta 10,000 steps for your teacher ona wene ngũkũ invite thiĩ makinya 10,000 ona wenda gũthiĩ kilomita 1 ona wenda gũthiĩ we ũthiĩ wambe ũke ũgũre t-shirt twendie ciringi 1,000 no ũngĩkĩremwo nĩ gũkinyia 1,000 rĩ atici okĩrwo na kĩo rĩ nĩ gwĩka atĩa tondũ it is a fundraiser why are we fundraising fundraise tondũ tũrauga atĩrĩrĩ tũngĩthiĩ hihi woko ĩno tũthiĩ mĩaka 5 rĩ na tũgĩe na support rĩ no tũhote kũgĩa na facility handũ tũngĩaka twaka handũ hau ũguo rĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora rumu ĩno rĩ we ũgathiĩ ũkona ndagĩtarĩ ukauga niĩ thĩna wakwa nĩ ũyũ
kwa ndagĩtarĩ agaguthikĩrĩria agakũriba ikara rumuyo oko no guikara makiaragirio magitwara goko mind relax anxiety buildaga igathie the so purpose of this walk kana gitumi kia walk eno ne raise funds tuoneka no tuhote guthondeka complex tugitwara ona kukira ndurita di marita magaturo hau gate-ini ya thukuru neno itio kafa Kenya ngima woko ni yari na niko na woko ni ya mweri 26 igakorwo ri Sunday na turathurire Sunday tondu ni muthenya wa kanitha no turona hindi yo ri tutienda kuruta mwalimu kirathi tutienda kuruta turenda mundu moke to walk now nanto akona tribute wall ugoka wari withio ku walk ukandika ritwa ria mwalimu uria wendete tari ko ndaguthomithitie ri ungiandika Madam Jacinta Ndegwa, Madam J. Madam J. Jacinta Ndegwa ukandika uno ga sign. Iyo niguo turenda. Wa sign ukathi walk no gekira t-shirt. So tukakorwo nayo mweri 26. Mweri uyu no wa kurora maundu ma meciria wa gatano haria Ulinzi Ground. Tuthie ginya tukinye Nyayo Stadium na tucoke. Na tugakorwo na chief guest ura itakwamba ukiuga haha na nituthondekete goko yo ni thondeke wega ni tuli na nginya andu security ona kundu gwa gwiteithia ni tubangite ona mai ona tent na niturahoya support tuge na sponsors ni tondu gutire mundu utathomithitio ni mwalimu na uko mwalimu ule wa guthomithirie ugikinya haha na uko ni arasava depression ko ni turahoya support from all over good thank you muno mwalimu Jacinta J kuma wakiwata community kamwe tuli na county ingi tureka walk tuli na Nakuru mweri 25 nigetha marikia moke guku tuli na Kiambu mweri 25 marikia mato join tuli na Machakos mweri 25 na tuli na Migori mweri 26 woko tuthondekete kugugu nigetha tweciria tugithie next year ni tukaingira into more counties nyingaingi tondu ni ritaria negwa wabici cianyu ciha wabici tu cie Halingham building etagwo Fatuma Suits ndakuri ugo tondu ni joy wena member ingi muno na member ake wota ni aroreri Inoro TV. Thank you. Wena ndu wa mucoge tiga watwira uduraingiuga ri ni kwira arimu ni tumendete na tuthie na mbere na gusupportana na makoro makimenya kwina a shoulder to lean on na ni twakimera kuria turi no ma visit our website mone uria twikaga tuteithanagia muno mwaka magona kuri mwalimu turiga nginya gwakira nyumba ata tu maundu maingi I wish mathie website itu yake wota www.co.ke kiwota negwa thangi muno no wa mucofi uri arimu ona hare ukimatetagira ri ona no wakundi mawe kamucara mundu akaremo gwibanga nako kuria magukunda na no tukimaragiria ni tumahoyaga tugakimera uhoro wa gwikunda at least mundu abiarore the bigger picture nicoka guthii gukunda ri aborore the family na wira wako ona TSC ri by the way ni mari wellness desk yo now na dio niki hiari mo matagithia muno ndikani gwitigira employer dikiwi asante thank you muno Madam J mwigi wa kigena wa kiama kia arimu atumia goko bururi-ini metagwo ke water tugitiri ha mohoro maya ma Inoro thaa ithatu ni ati amemerekia a Inoro TV matogoretio ni munene witu Lincoln Jogu ni manyitanire na andu a mucie udumwe na arata family ya Julius Kareithi wa munene uri okoragwo ari muthurimi wa mohoro goko kwa Inoro TV mathiko-ini ma fafa wao Peter Munene maria matafanirio itura-ini ria Antuambwe Igembe South County ya Meru. Ciana na family ya Peter Munene imugathiririe ta muthuri murungaru mweruteri na mwendi andu na ni arendetwo muno ni andu aitura kumana na wega wake ni arendete family yake muno na niwe ukoretwo ari muhiuri wa mucarica ciana ciake igikura na nikio ciana ciake ciothe cikurite na mitugo mirungireru ona Kareithi ungimurora ni ukuona uguo papa wao akwite ari na ukuru wa miaka 73 thutha wa ndwari ya o ihinda inini. He has passed on at the age of 73 years. He has left behind 5 children, grandchildren, and great-grandchildren. 2 Timothy chapter 4 verse 7.
I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. God bless you. So in this family, huyu mwanaume hakuacha boys. He has left men. And in that family there is men. Nilete pole za usimamizi mzima wa Royal Media Services kuanzia kwa miliki Dr. SK Macharia, Vice Chair Gathoni Macharia, wakurugenzi wote pale Royal Media Services, wakiongozwa na Linus Kaikai ambaye ndiye editorial director na wakurugenzi wenzake, na pia wale ambao tufanya kazi nao lakini hawangeweza kufika mahala hapa. Familia ya Peter Munene, pokeni pole za Royal Media Services. Kwa ugani pole muno, Ngai athiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria, athiĩ na mbere na kũmũbebinya ibida-inĩ rĩrĩ. Karithi nitawata na andiko ambalo liko katika kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 5. Si rahisi kuwa bila wazazi, lakini katika hilo andiko Bwana anasema ya kwamba yeye ndiye baba wa yatima. So hajawaacha tu hivyo, lakini hicho kiatu amekivaa na si kikubwa kwake na hakitai kuwa kikubwa. Mbarikiwe. Nĩ ndeto cia kĩeha cia mathiko ma Peter Munene, ũrĩa nĩ baba wa Julius Kareithi wa Munene. Tũrutaga wĩra nake gũkũ kwa Inoro TV ahurũke ũhoro. Ngĩtiriha nĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo Mugo, director Kapuro wa kũrĩa kwa Olini, na wakenio mũno nĩ mĩario ya Madam J. Ũndũ mũna teacher Jim Gatimo kuma Kirinyaga, ona kĩarauga nderetio yuma njega. Ona mũndũ gwĩtwo Dominic Dabo wĩ kũrĩa Gacatha, wĩ mwe wa arĩa mwatũma ndũmĩrĩri na mwakiuga nderetio tuma nayo na Madam J nĩ ya kũguna, nĩ ya mũkenia. Tũgũtirihĩra hau nĩgetha ngeharĩrie kũroka rũciũ rũcinĩ. Twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji na Njoki wa Chege nĩwe uma mũtaũri wa rũthiomi rwa ciĩko. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na tita gũkũ kumagwo ona korwo rĩu ngũhĩtũkĩra bypass ithaa rĩmwe.